matio mbeca nigetha makorwo magiakirwo kiruta giki murona haha tondu gutire ndi tungiretekerira aruti a wira aitu tumaringio kuma mwena uria moka mwena uyu tumanike riũa-inĩ na maonana ni marari na iburi ciao. Ngeri Fotara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na atongoria mwahu-inĩ wa mũng'ethanĩro rĩu nĩ manyũrũrĩte ikinya rĩa kũmomorwo gwa gĩcunjĩ gĩa thoko ya Gĩkomba, makiuga nĩ mwerekera ũkũhukia wonjoria wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper. Rigathĩ wa Gachagua wa DCP maugĩte thirikari nĩ thiĩte mũgarũ na kĩranĩro kĩao gĩa kũgitĩra Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. Ĩndĩ nayo thirikari nĩ ĩteteire ĩkiuga ĩrongoreirie kũgacĩrithia riri wa thoko ĩyo. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ Charles Hinga akiuga waki ũcio ũgũkinyanĩrio na makereka matatũ. Ici nacio tũrahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna. Umomori wa thoko ya Gĩkomba nĩ ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte kuma kũrĩ atongoria a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwahu wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper arĩ nĩguo uma wa mbere kũnyũrũria ikinya rĩa kũmomorwo kwa ndũnyũ ĩyo. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao Ikamba-inĩ, mwahu ũcio ugĩte nĩ ndeto ĩrĩ na gĩconoko kuma kũrĩ thirikari yegiritanagia na Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ ĩkĩgarũrũka na gũcoka kũmahahithia na memendera biacara ciao, makiuga nĩ thirikari ĩtarĩ na tha. This inhuman treatment of Kenyans by an uncaring administration of Kenya Kwanza needs unreservedly to be condemned. We stand with the people who are affected. We will insist on compensation. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ndanatigwo na thutha onake kũnyũrũria ikinya rĩu, akiuga marĩ na kĩĩranĩro kũrĩ mũingĩ marĩ hamwe na President William Ruto kĩgiĩ gũkagitĩra mũkenya na makĩria wa gĩkĩro gĩa thĩ. What happened last night is inhuman, it's brutal. It's unacceptable. It is persecution of small traders. And we ask him, William Ruto, we know, we understand your frustration that Kenyans want to send you home to be a one-term president. But why are you at war with the Kenyans? You are at war with the Kenyans. Gachagua akĩũria onjoria acio kwĩyũmĩrĩria na gũtigĩrĩra nĩ makaumĩra kwa wĩingĩ hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte na nĩguo makahamũrithia thirikari ya President William Ruto. And we have a date with William Ruto next year on the 10th of August, and we must put an end to this inhuman and brutal acts against innocent Kenyans who are trying to eke out a living. Mũmbunge wa Embakasi ya ithũĩro Babu Owino ũrĩa ũgũcerete thoko-inĩ ĩno akiuga thirikari nĩ ĩkĩrũkĩte watho wa igoti wa kũhotomia ũmomori ũcio agĩkinyĩrĩria egũtĩmĩra igoti-inĩ. Ĩndĩ thirikari mwena-inĩ wayo nĩ ĩyaũrĩte marakara marĩa ĩtũngĩtio nĩ onjoria na mũingĩ na kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩwe Charles Hinga ahithũrĩtie thirikari ĩrongoreirie kũhũthĩra mũigana wa birioni 3.8 mũbango-inĩ wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi oro hamwe na gwaka werũ thoko ĩyo oro hamwe na gwaka thoko ya kĩrĩu. Construction of the first section is expected to be completed within 6 months. We want to do it within 4 months, but it will be completed at worst 6 months. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Haya, reke rĩu tũkorwo tũkĩrora riboti ĩrĩa tũkũrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ riboti ya kĩhatĩ namba ya ikuũ cia atumia makĩheo ciana ĩkoretwo yambatĩrĩte na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, na oho ciana cia gũciarwo gũkorwo igĩkua kiumia-inĩ kĩa mbere kuma ciaciarwo. Kũringana na riboti ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, atumia 5,000 nĩ makuaga oro mwaka makĩheo ciana. Ona namba ikuũ cia ciana cia ngenge ĩrĩ o igũrũ, kũrĩa ciana 30,000 ikuaga o mwaka igĩciarwo kana thĩinĩ wa wiki ya mbere wona ciaciarwo. Wacuka wa Kĩarie niwe uri na riboti ĩno. O mũthenya bũrũri wa Kenya atumia matanyihĩre 15 nĩo makuaga makĩheo ciana, nacio ciana 92 cia gũciarwo ikĩandĩkithio gũkua o mũthenya. Kũringana na riboti ya mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, atumia matanyihĩire 5,000 nĩo makuaga o mwaka kumana na mathĩna ma kuoha nda na kũgĩa ciana, ndeto ĩrĩa icũngagĩrĩria
kũgirĩrĩria namba ya ikuũ ici kuongerereka. Every hospital must report all maternal activities through our system to ensure that there is a complete and very accurate data. The evidence generated at the facility and at the county level will inform us to make national decisions. Ikuũ cia ciana na iria ciandĩkithagio kiumia-inĩ kĩa mbere ciarĩkia gũciarwo o mwaka nĩ iteimagĩra 30,000. Ona gũtuĩka wagi wa indo cia gũtangĩkĩra atumia arĩa maraheo ciana nĩ imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩria ikuũ ici, kaunti ya Kajiado ithiĩte na mbere na kwagĩrithia motungata ma atumia kũheo ciana mathibitarĩ-inĩ na njĩra ĩmwe arĩ ya gũtigĩrĩra mathibitarĩ marĩ na macini iria irabatarania. These fully equipped life-saving ambulances will ensure that patients, particularly those in hard-to-reach areas, receive swift and critical medical attention. The ability to respond to maternal emergencies and other life-threatening conditions will be greatly enhanced, and this will significantly reduce avoidable mortality in our rural Kajiado. Ica ikuhĩ nĩ merĩgĩte kwamũkĩra macini cia gũtangĩkĩra atumia aritũ oro ũndũ ũmwe na ngari cia tũnyaga iria ciakinyanĩirio nĩ ũteithio kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Koika gĩa bũrũri wa Korea. Kwa hiyo watu wote huko vijijini, hapo dispensary, hapo health center wapate huduma nzuri. We have received 24 modern ultrasound with that AI enable that will go to our rural facilities to help us in our effort to enhance maternal and child health. Maya mothe nĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia namba ya ikuũ cia atumia makĩmathia motungata ma kũheo ciana. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na nĩngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno na kinyi, na nĩ riboti ya kũmakania na gũtua nda mũno atĩ mwaka-inĩ wa 2026 bũrũri wĩtĩagĩra gũkorwo ũrongoreirie gũkinyanĩria ũtungata wa ũrigiti wa UHC. Atumia 15 nĩ marakua o mũthenya, ciana 90 nacio igakua wona ciaciarwo kana wiki-inĩ ya mbere ya gũciarwo. Orĩrĩ tũretĩra ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ iria cingĩtuĩka nĩ cia igũrũ. Nĩ ndeto ya kũmakania mũno kũringana na riboti ĩrĩga kũrutwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na nĩyo ngwenda tũkorwo tũkĩrongoreria tũkĩũrania ciũria ciganona ta kana hihi ũtungata witũ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũcoka wacokire na thĩ, orĩrĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambatĩra makĩria. Nĩ tuonete hĩndĩ ya thirikari ya hau kabere nĩ kwarĩ na Linda Mama, ũtungata ũrĩa warũmbũyagia atumia aritũ, na nĩ tuonete nginya nĩ kwarĩ na program yambĩrĩirio hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee, yambĩrĩirio nĩ First Lady Margaret Kenyatta, etagwo Beyond Zero, ya gũtigĩrĩra atĩ o county kwĩna ngari ĩngĩhota gũtungata mũtumia ũraheo mwana, na itanya rĩarĩ rĩa kũnyihia ikuũ ici. Kahihi tũrathi tũgĩcokaga makinya na thutha kana nĩ atĩa kũrathiĩ? Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno na kinyi, na no twende kũigua kuma kũrĩ we especially experience yaku wĩta mũtumia kana wĩta mũthuri, tondũ mwana akĩnyitanagĩrwo nĩ mũthuri na mũtumia harĩ kũheo ciana na motungata thibitarĩ-inĩ, ona ũtungata nginyagia wa mbere ya kũheo mwana na thutha wa kũheo mwana, na nĩ wona twakĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Tukimurika ingĩ rĩu nĩ atĩ Minister wa mĩgũnda na waki Alice Wahome nĩ athingatĩte ikaria kĩrĩma-inĩ kwĩhũga gũtirika thirikari ya President William Ruto. Augĩte nĩ ũgwati mũnene mũingĩ kwĩyeherania na thirikari ĩgacoka ĩwathurwo. Arĩtie ũũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, Murang'a, akĩrugũria waki wa nyũmba cia bei ya thĩ. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Minister Wahome arauga kuona cira wa kũhagũrwo kwa Deputy President wa kerĩ ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua ndũrĩ ũratuithanio, na ũguo nginyagia rĩu ndangĩrũgama o president. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka aya gũkorwo nĩ wokũiyũkio nĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro, no Minister Alice akauga ona Kalonzo ndangĩenyenya President Ruto. Huyu ndugu yangu hata hawezi simama kwa sababu bado hajakabiliana na maneno yake ya kiti ya koti. Andi mipango ya President Ruto ya kutafuta kura ni ngumu sana. Mimi sioni Kalonzo akimpeleka pahali. Nori uha mugo thioroko gwo muthioroko mwironga ke wanda ngongo. Na nĩ kumana na ũũ Minister Wahome arauga hena ũgwati wa gĩtarũ gĩkĩ gũtigwo nja.
kigitirika President Ruto irebe-ini mwaka ukite na acoke athurwo ringi. Mutige guteo raini. Hakuna pahali Ruto anaenda kwa sababu kazi ndio itaongea, sio maneno na matusi. Aritio akihingura wanjĩrĩria wa waki wa nyũmba cia thirikari nene nyũmba 730 hamwe na thukuru wa mathomo ma ũrigiti KMTC na natharĩ taũni-inĩ ya Kandara. Maũndũ marĩa mamũkĩrĩtwo na moko merĩ ni atongoria na ikari mwena ũyũ. Na imetajwa already ni kuwa vijana wapate kazi. Ombi la pili, for those families that are affected, hizo boma ambazo ziko affected kama 7 hivi, waziri wabiretu tu mweze kuketi na wao wasifukuzwe. Mtu akukusaidia tupate cheti katika hii plot yote. Ukienda utakuta kama mtu ako na plot ni karatasi, hakuna title. Migode mwe ya ndwari ya me hau makuhutio kana maikarĩire. Migode yo ni mwe iri thiini wa Ndung'u report. Si kuna report ilikuwa ya Ndung'u. Hiyo report iko kwa ofisi ya DC, ofisi ya County Commissioner, iko kwa ofisi ya Rais, iko kwa ofisi ya National Land Commission, iko kwa EACC. Asio hivi kumutimoe. Hiyo report iko kwa ofisi ya waziri wa ardhi. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.